Simon Mwangi Muthiora has done the unexpected to Karangu Muraya. Nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩandĩkĩra Karangu wa Muraya ndũmĩrĩri nditũ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigĩte nginya arũmĩrĩri magegete, na ona nginya Karangu Muraya mwenyewe onake egegeire, na arakorwo onake akĩrespond to Mwangi Muthiora thutha wake gũkorwo akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno through his social media platforms. Na Simon Mwangi Muthiora arakorwo akiuga atĩ he would like to caution Karangu wa Muraya na oho gũkorwo agĩtheria rĩtwa rĩake. Na Simon Mwangi penned this message kũrĩ Karangu Muraya agĩkĩmwĩra nĩ wega mũno akorwo akĩhũga kũrĩ andũ arĩa he surrounds himself with, the people that he calls his friends, akorwo akĩmehũga mũno. Moso ũhoro wĩgiĩ gũkorwo akĩhũra mbica nyingĩ mũno, na mbica ici agacoka gũkorwo akĩrekereria on his social media platforms, na mbica ici rĩmwe nĩcio icokaga gũkorwo ikĩmũrehera thĩna. Moso rĩrĩa anakorwo ahũrĩtwo mbica na mũndũ ũcokaga gũkorwo involved in a scandal kana in a con or just something bad and negative. Karangu Muraya nĩtũronire agĩtrorwo kana gũkorwo agĩũkĩrĩrwo nenda-inĩ thutha wa mbica yake na Mirugi Dishon gũkorwo ĩgĩtrend, na Simon Mwangi akĩra Karangu Muraya atĩ to avoid such nĩ wega mũno etheme gũkorwo akĩhũra mbica nyingĩ, he should avoid taking too many pictures. Na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Simon Muthiora kũrĩ Karangu Muraya, na agakĩmwĩra while Dishon may be in shit on his own, there is no evidence incriminating Karangu in that matter. His only problem is having taken photos with these people mentioned for all the wrong things. The worst thing he could do is give us Dishon's pay bill, which I know he can't dare. My unsolicited advice, Mr. Wonderful, be more discerning about your friends and avoid getting too many pictures taken. Not you horror. Mwangi Muthiora agĩkĩra Karangu Muraya atĩ nĩ wega mũno etheme gũkorwo akĩhũra mbica nyingĩ mũno na andũ, and also posting them on social media, tondũ mbica ici nĩcio iracoka gũkorwo ikĩmũgarũrũka na gũkorwo ikĩhũthĩrwo against him. Na Karangu thutha wa gũkorwo akĩona ndũmĩrĩri ĩno ya Simon Muthiora aragĩkorwo akĩingĩra in the comment section na kwĩra Simon yakena mũno nĩ this advice na nĩaigua, na oho aragĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga thank you my brother Simon Mwangi Muthiora, thank you for your advice, I'm here reading comments, waambie wakuwe wazuri kwangu wakicomment, bibi yangu pia anasoma. Karangu akiuga nĩakena mũno nĩ Simon Mwangi gũkorwo akĩmũtara na nĩaigua and he will take that advice. Na ona nginya arũmĩrĩri na mafans maragĩkorwo makiuga ona nĩmetĩkanĩria na ũguo Muthiora arakĩra Karangu Muraya atĩ mbica ti njũru no aca. Karangu nĩapostagi nyingĩ mũno na nĩcio iracoka kũmũrehera thĩna, na koguo he should just avoid, ota ũguo arakĩrwo nĩ Simon, he should avoid taking too many pictures na more so posting them on social media. No agĩthiĩ na mbere kũruta wĩra wake, agĩthiĩ ona mbere gũteithia andũ, kũruta wĩra wake mwega, but just avoid too many pictures. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.